Rĩrĩ mbara ya kũhũrana na njohi njũragani ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a guothe bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rwa EACC nĩ rũrutĩire mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mena ũigĩrĩrĩku wa kũheana marũa ma wendia matikaiye kungumania harĩ ũheani wa marũa maya. Kũringana na mwaria wa rũhonge rũrũ Eric Gobi, rũhonge rũrũ nĩ rũrathũrima mĩrutĩre ya wĩra ya honge ici nĩguo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire, kuona atĩ maabitha mwene marungumania harĩ ũheani wa marũa. Tunapata ripoti ya kwamba baadhi ya wale enforcement officers ambao wanatakiwa kufanya vetting ya bar owners and operators ili wajue yule ambaye anafaa kuendelea ama yule ambaye anatakiwa kucomply, badala ya kufanya kazi hiyo, wengi wao wamengeuza ile vetting kuwa chombo cha kuitisha ongo. Akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gobi augĩte atĩ matigwĩtĩkĩra honge iria ihetwo makinya ma gũthũrima ũigĩrĩrĩku na wendia wa ũthondeki wa njohi kungumania, kuona atĩ njohi ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩgio kũrĩ aikari. Augĩte atĩ wothe ũkũnyitĩkana na ciĩko cia ungumania no nginya atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. EACC will be taking action against any person who is found to be compromising and sabotaging the ongoing government efforts to eradicate illicit alcoholic drinks from our country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.